na there's a time nilikuwa nimetrend. Time nilienda kuimba Shiru. Oh my god. Kuliwaka moto. So hiyo ndio haikuwa lowest. Ilikuwa tu challenge ilikuja but haikuniangusha hivyo. So sijapata challenge inaweza nifanya ati nianguke. Kareke gathire na mbere. Ndiaki ile ndo mehiurie. Ndiaki ile mehiurie. Kai mwathani gugithuka. Lakini Gatho cia mwanya mwiroreri wa Cukuru Trading News, Castro Media, Nelly Digital hamwe na Central Media. Muthenya wa muthe ni muthenya wa mwanya muno kuona tukiri na muini wa nyimbo cia gutwara andu matuini kana cio cia gospel egugitwo Joy Janet. Na muthenya wa muthe otogo rakiona ona uniform ndakirutite twako twikimwetha kuma iria aiko kirikania na githomo giake na rutu akenda tuko tukiaragia nake tuko tukimenya gathabari gake ga githomo karahana gatia ringi kire tungi expect kuma kuri we mahinda-ini maya akirikia githomo ni njetago muhea maingi na mwena uria ungi ndina Nelly Ndejo na tukomba tuingira na rwimbo kamwe ka Joy Janet we mugaruri Joy tutongorie we mugaruri rugano garurira we mucenjia wari twajenjeria riri we mugaruri riboti cia andu angi garurira riboti no hetwo ni andu. Wow. Joy oraku Mafio uraigua atia muthenya wa muthi andi mukeni kabisa Waiga nginya uniform ndo kuruta asa ni nyumwa dengeria nda nginya ndi kuruta ngobido weka interview nayo yeah. So no tude kumenya atire muthenya wa umuthi uraigua atia kuona ati ni wakorwo kirikia your high school education. Oh my god, I'm happy, I'm excited, I'm flabbergasted. Demo kenuma yeah. Kigeranio Joy kirahana gate ni kiragoikarire gate chemistry niliona giza chemicals zilikata kumix. Oh my god, karibu nichome lab at least ku studio ni chemistry na mathematics. Oh my god, hatukusikizana lakini hizo zingine zilikuwa sawa. Ndenye muthi umana karatathi paper kariko ni ga paper kariko kana ni paper ke agriculture paper 2 Hogo we murimi na mkulima farmer. Joy thukuru ri tukiuma tukikaga thabarani gaku ga gukorwo ugithoma uri muini kuria thukuru hindi no urathoma no uri muini ri hota some of the challenges wako ukigerera ati we na igweta guku nja ni urako ni uratukana na arutwo kuria thukuru gukorwo ati we gwita celebrity ina celebrity status ira ku affect kana njira iko hindi no urathoma rimwe onawe ungicemania na celebrity you ni uri kaguoya karia ka guthie kwaria nake na all that so ndakurari mwe ni andu ni marageria ni ta mareheria ni mena kaguoya fulani so I think that's the biggest challenge I've faced. Yeah. Na kuna hi ore mundu munini muno na ni uthiete wega ukiambatagira ikiriko ikira fulani ni uri na kabuni urakorwo hi igikunyitirira we uraiguaga atia kuona ati he thabari yakwa no irathie na wega. Ndirashokagiria Ngai ngatho muno tondu ti hahutho na hanini nahitaji mkono wa Mungu. Na kiundu giki uko we celebrity kuria thukuru ri apart from ogo gwitigira guko approach ri we mwenye on a personal level kwa hiyo affect na njiro yothe not that much tondu nidafundithitio gukorwo na self control na venye ninafaa kudeal na watu uria fatia wikarana na ciana iria ingi venye nafaa kukaa na walimu so Shiru alikuwa amenitrain so that is sawa. How are you able gukorwo hiyo witigira ati nirahota gukorwo ukibalance maita mingine turakona events na urio thukuru urahota ati gukorwo hi ukimanage na ruto no aikorwo hi ukirekereria thukuru ri maundu mari kuithwe twagirwo ni gukorwo tugitanya kuri na maria megutigirira ati ni urahota gukorwo ugikata ndukiri munyitanu muno. Uria ndirahota ku manage juga ndina andu maradora kana marani mentor koguo
hakinya ni wini Shiru arari ho hakinya ni cukuru ni ndirari na andu maradora ndiko koguo wini ndingitwara cukuru dakinya ni wini ni nyimbo tu alafu what you will be expecting Joy ndari cukuru ringi koguo hakuna kitu ya kumfungia tena Joy si mtoto tena Joy ni raia koguo nyimbo zitakuja kwa wingi events and all that yeah Joy hedeno okirikoria thukuru ri relationship yaku na arimu ri ningi kwi mwarimu ngigwa inferior kona ni undu wa status yaku irakoragwo ihana atia arutwo marahana ta maragwitigira ri arimu ni marakorwo magigukuata arutwo ari angi okay Shiria gikindeke njukie na njira eno juga atiri handu hatari bara na handu hothe hena wendo hari ona rumena wacha tu nijibu hivyo ono ato tufuruti aridi ire rare thukuru ri hihi ni challenge iriko urakoragwo ukigerera gutigirira ati ni ura make sure ati wini waku bado no urathie na mbere the challenges zilikuwa mob tondu rimwe ndira ndirathite event on a Sunday na Monday ni siku ya shule ukira ngai mundu ni arakihota ndahota ngakora nijereirwo cukuru but thanks to my deputy alikuwa ananielewa sana most of the time kuna kesi inaweza kuwa nayo hiyo shule kuchelewa shule nimechelewa especially Mondays yeah okay the event ni turakuonaga uri na security na muno ya aciari aku hito no aikoro ukirikireria thukuru bado ni ukorwo githii na security yao kana riu ni ukomera riu ndi mundu munene na igauthi na gukorwo ndina security ya aciari nitakuwa na security ingine ndakuwa na security security muhimu Joy hedeno urathoma ri ni activity ta iri urakoragwo ukijihusisha nacio tuge na indo ta CU music festival urakoragwo ukituika associated na nyamu ta icio na ringi wanathi ugakinya national level ta icio actually diedete actually ona parade daina ndo mashukuru ejera Joy endo imbisha parade endo imbisha parade dathi na games sichezangi hata games uchezangi tamaka no dori kitu ndo ariri uri tukona go perform ni ukoragwo very energetic umuntu eraciye ugukorwo energetic ri otoko rigi into athletics rigi gutengera nyamu ta icio okoja ni ndiwe gutengera ona tungitengerio nyora akabano gamite ri uchenyekira happen ndiwe gutengera ndiwe guthaka kuma demonini ni ndiwe guthaka energy no ya stage hedeno we energetic ri warutire hekana no wagufundithie muinere ucio ina tondu uina muinere wa mwanya ona andu performance yako ndu makirorera ri makomiuga kauka Joy ni kaingira like kuna vile tu na kwaga uko hyped no wagufundithie muinere ka asha dia fundithirio jua okay nimementiwa no mambo na kuperform and all that dia fundithirio ni mundu ngwisia ni mwito tu wetokera gwo we ufatie kuina uguo yeah ni mwito tu alafu ninakuwa tu na hiyo vibe ya music hata sasa ukiweka nyimbo oh my god kutawaka thini wa thabari yaku ya winire hi no koretwo akunyitirira na njira nene riri urari thini wa thukuru my parents mama yangu na babangu wamenishikilia sana yeah na Shiruaji mwadhani na mama yangu Shiruaji pia yeah amenishikilia turona ni arakorio hi akiheo HSC we ta mwana wake ri uraigua atia I'm proud of you mom congratulations aciari aku na uri tondu magikunyitire na njira nene ungenda gukorwo ukimera atia ngai amarathime muno na maturie mone mwana wao githerema atondu ru nindeketie cukuru meregerere maundu maingi na mega na manene Joy wanathi go perform in a lot of events here do niri wacemania na andu marakuhuthia kuona ati wewe student makona hi no korwo we ndufati gukorwo uri ha hi ni wacemania na maundu ta mau yeah I've been there ono komoka nyaginya ga kuina but sasa mtu anendanga akiwa amezoea no ni giru ngeyugite niwe alafu ikiwa imesemekana au wimbe mahali uwezi force kwa I've faced the issue of kuhodhia and all that no sasa hiyo yezi happen tena makwa mtu mkubwa my friends Arokona nene bado no yukaga na bara shisho na kirigira kuria ni riri out of the challenges ile wanakokirira ta muini murutwo ni riko yatumire wigwe wi hari athi muno ukigwa riu niona you felt at your lowest moment my lowest moment nikiimba aichwa kaimwathe
mimi sijui sina todore ule ile naweza sema ni lowest at least nilifunzwa kupigana na there's a time nilikuwa nimetrend time nilienda kuimba Shiru oh my god kuliwaka moto so hiyo ndio haikuwa lowest ilikuwa tu challenge ilikuja but haikuniangusha hivyo so sijapata challenge inaweza nifanya ati nianguke kareke gathire na mbere ndiaki ile ndo mehiurie Yakimelile mehiurie kai mwathani gugithuka lakini si wasema na ubaya you know kwehiuria si ni kawaida ama kuna meaning nyingine ilitoka kwake but it's just a normal thing si ni normal walichukulia sijui na njia gani kwehiuria ti uru Maiko bagoko nenda-ini. Ndo tige ngai. Kuma mwaki. No kwehiuria ti mehia. Joy thabarĩ-inĩ yaku ya wĩini-rĩ na gũkorwo wĩ mũrutwo-rĩ ngwenda ũrecognize andũ terĩ kana atatũ arĩa makunyitĩrĩire na njĩra nene ya mwanya mũno no marĩrie kiugo kĩmwe kuna nĩ wakĩrĩkia mathomo. Nyambie na aciari akwa Mr and Mrs Mwangi tuge ndimwendete mũno nĩ manyitĩrĩire. Ndikwe mũndũ wĩtagwo Shiru wa GP. My dad in US, Daddy Charles, na Potman. Yeah, kaya marathi. Potman wa hoya. Manyongo. Napenda vibe yake. So Potman nakupenda sana. Naona kene ndimwendete muno. Yeah, nimanyitirire muno. Hihi uri na itanya rĩa gũkorwo ũgĩtigĩra nĩkĩ ũrenda gũkorwo ũgĩka after high school education? After high school education, masomo haijaisha. Kusoma lazima nitaendelea kusoma. Lakini sasa hiyo nitawaambia siku nyingine. Shiko alizo na Kenya karibu akirekereria mathomo make muthenya wa umuthi na hihi mukoretwo muri sisters thĩinĩ wa music industry nĩ tumuonaga muno muri hamwe hino twende kumenya niki ikoretwo kimwigite hakuhi uguo nguga niki tondu hakurwa ni turuaga fiu kabisa no tũrire nginya mĩeri ĩrĩ tũtarĩ twaranĩria tũrũĩte no njuga rĩrĩ handũ hena wendo rĩ kupana kuanga sawa jokeria Shiru wa GP gatho tondu huwa ana make sure hakuna kitu imeingilia kati yangu na Shiko Ali so with all the fight tũrĩ ciana with all the fight afu tũrĩ tu tũrĩ wasichana Titobirwo atia ngoroma makoroma with all that Shiru nĩ ageragia mũno ku make sure wendo wĩho gatagati-inĩ gaitũ ya koguo na tũngĩrwo no tũmenyaga bado nitarudi kwa Shiko yeah aje tondu gikoretwo thukuru-rĩ hihi no twende kumenya nũ ũramĩkaga sure atĩ channel yaku no ĩrathi na mbere kana nũ ũrakoragwo hihi akimanage wĩini waku about management ndina mam amekuwa akimanage alafu ndina ũrĩa tuye ndimũhete wĩra na ndekanete mini boss so niko na wale watu walikuwa wana manage kuna wa Facebook kuna wa YouTube na mam pia sasa alikuwa anawa control yeah ndiraiguaga insecure kuona ndũrĩ ho hihi wahota gũkora gĩcunjĩ fulani gĩthiĩte kana actually ndio nilikuwa nasikia vizuri tondũ ndirarĩ na pressure ndina kigeranio ndina kid na Cukuru with all that niko na performances alafu sasa tena niende nikaangalia Facebook that's why nilikuwa nasikia vizuri mama akiwa hapo ndio alikuwa na manage vizuri yeah wow je kuna toko kuona wako okay like nyimbo ciaku ciothe nyonaga icutĩirwo fine tune we ada fine tune okay andu ndonete andu mugete nimesainiwa in fine tune hapana nisiko signed in mimi ni mtoto tu wa fine tune na fine tune ni kwa mushi but niko na ile freedom ya ikigwa ni dada kuinira handu hangire no nyinire ya lakini siko signed in no haria nyendete ku tondu ni kwa mushi ya tondu no akirikia thukuru-rĩ na hiyo rakiga wĩ mũndũ mũgima-rĩ nĩũracaria wĩra kana obvious rĩu ndauma nĩ mawĩra na alafu hiyo part ya masomo itaendelea kiasi lakini kwanza kazi biga mbeca mbere mbeca nĩ ũgũciona tondũ nĩ ũragĩetha wĩra no kĩrĩa kĩamba kũria nĩ rĩrĩ tondũ kuna brands igũkũnja cigũkũikia gũtuĩka associated na Joy kũruta wĩra nayo kĩrĩa nĩ kĩamba kũria nĩ atĩrĩrĩ gĩbandĩ nĩ ũgĩte tũkĩamba gũthiĩ kĩũria kĩu ndĩrenda kũria gĩbandĩ
if I did thaici no by January nitakuwa na ID. Rĩu kĩũria gĩakwa no njũrie brand iria ingĩkorwo cingĩenda gũtuĩka associated na kũruta wĩra nawe rĩ ũngĩmera atĩa kana magĩkũ reach through who? Nĩngũheana namba 0748 262 239 0748 262 239. Ukipiga hiyo namba utapata Joy Janet. Wow. Yeah. Sorry, hihi uri na rwimbo rwiriko tondu ni wakirikia form 4 ni urari na rwimbo rwa gucokia ngatho kana atia? Rwimbo rwa gucokia ngatho si wimbo ya gucokia ngatho ni ya nini? Ndina rwimbo no ti rwa gucokia ngatho. Yeah. Wow. Jane wako utugwetera andu marakumanĩnjĩra nyĩmbo ciaku na nĩ hokaga na tũbeca na rwĩmbo rĩu nĩgetha tũkote tũgĩtigĩrĩra atĩ Janet ndanarũgama rĩu nĩagĩtuĩka citizen he andũ skiza code ya rwĩmbo rwaku rumwe na kodo arigana no tũmekĩrĩre skiza tune ngũmũhe skiza tune ya nguga atĩa nĩ kwandĩkwo hau. Yeah. Wow. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ nĩatĩ ũngĩenda gũkorwo hi ũkĩra mafans aku arĩa makoretwo makũnyitĩire kuma ndagĩka ya mbere rĩrĩa wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩini? Ndimendete muno na Ngai wa moyo mũrathime muno ndingĩhota kũmũcokeria ngatho o mũndũ o ũmwe tondũ mũkĩrĩ aingĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ kĩrĩa mũgabatara Ngai ũrĩa ndungataga akamũhe. Yeah. Wow, Joy tukĩrĩkĩrĩria rĩu ũgũtũhutĩria your favorite song nona nyĩmbo icio ciothe ũinĩte karĩa wĩigua nĩ kana gakũririkanagia kaũndũ a special moment in your life nĩ rũrĩkũ nĩ karĩkũ tũtũhutĩrie kau tukĩrĩkia? Rĩu Gutareria njuge atĩa na ndĩrageria ngaremwo na rĩkorwo ciugo cigana Gutareria wega waku ũngunĩkĩire ũtugi waku ũkaũmba na riri waku Mũrungu ndwĩte kĩonereria kirathimo na thasi yako. Wow, that's amazing. Haya, thenge muno murori wa Cukuru Trading News, Castro Media, Central Media hamwe na Nelly Digital. Muthenya wa muthu tugucutagira handu haretwo Ivory Photography Studio. Mari guku Kwame Street, guku ni mucii munene wa Thika, opposite Jordan Towers, haria plaza igugitwo Mbulu Plaza 4th floor. Hakuhi na fegi ya microfinance ya iragitwo Kenya Women Financial Trust. KWFT Microfinance. Services ciao ri ni kuhurwo bica wiko wina baby bump shoot wina hiki na ni tuko twikondekera namba yao hau magoro-ini ma screen yaku. Thengio muno, until the next time ni njitagwo muhia wa maingi tukoranagiria na Joy Janet na mwena uria ungi ndina Nelly Ndenjwa.